Mahinda-inĩ maya bũrũri ũthiĩte na mbere na kwarĩra mĩtaratara kĩhĩri ya kũhĩtana na mogarũrũku ma ũcenjia wa rĩera, ataramu a marĩa matũrigicĩirie maugĩte bũrũri waya kwaga kwĩrica marũrũ maya amu kũrĩ na ũthũkangia mũnene wa marĩa matũrigicĩirie nĩ ũndũ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Akenya mena ũgĩ na nĩmamenyete ũhoro wa kũmenyera marĩa matũrigicĩirie na marathiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ na kũgitĩra maũndũ marĩa akorwo nĩ ta kũrĩa gũkoragwo na matomboya nĩgetha gũkorwo gũteithĩrĩria ũhoro wa maĩ. Makĩaria thutha wa kũhanda mĩtĩ makĩria ma 600 ya matunda na mĩtĩ ya ũndũire thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU, maugĩte kũrĩ na mweke mũnene wa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie Akenya mangĩingĩra thoko-inĩ ya carbon credit, thoko ĩrĩa andũ marĩhagwo nĩ ũndũ wa kũhanda na gũkũria mĩtĩ ĩgateithia gũtheria rĩera. Tĩkĩtie atĩ ũhoro wa thoko ĩno ya carbon credit nĩ ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere, especially andũ manjia kũmenya ũrĩa ĩrathiĩ na mbere, tondũ andũ matirĩ marerewa ũrĩa carbon credit market ĩrathiĩ. No twenderea kwĩra andũ ũrĩa ĩthiaga, nĩ mekwanjia gũtũnyita moko. Anyiti itemi aya mahandĩte mĩtĩ thibitarĩ-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa gũthondeka rĩera rĩa arwaru hamwe na kũgacĩrithia mĩrĩre yao mĩtĩ ĩyo ya matunda yakũra. Nĩ ũhoro wa ma tũrahanda mĩtĩ nĩ ũndũ wa gũkĩrora nginya arwaru makorwo na rĩera rĩega na hakorwo nginya na shades magĩũka gũkũ hĩndĩ ĩrĩa ona andũ arĩa maroka gũkĩrora arwaru na gũgĩkorwo nginya na matunda. Na rĩrĩ ũcenjia wa rĩera ũthiĩte na mbere na gũcangĩra nginyagia ũcenjia wa imera na ng'aragu, Moses Moya kuma gĩkundi-inĩ kĩa ũhandi wa mĩtĩ kĩa Hearts of Green augĩte atĩ mogarũrũku maya no mahĩtanĩrwo namo na njĩra ya kũhanda mĩtĩ. Twĩ ta Hearts of Green tũrorĩrĩria andũ both ikundi, makambuni na andũ kĩũmbe makorwo makĩingĩrĩra thĩinĩ wa kũgirĩrĩria gũcenjia kwa rĩera, na ũhoro ũyũ ũgũteithĩka through kũhanda mĩtĩ, tondũ mĩtĩ ĩno nĩyo ĩratheria rĩera. Ngĩribotera Inooro TV kuma thibitarĩ-inĩ ya KU, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.